Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ngakĩoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Ririkana kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, maũndũ magĩakanĩte mũno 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 zaidi, na nĩ thutha wa Eddie Nderitu gũgĩkorwo akĩitũrũrĩte na gũkiuga atĩ Samido nĩ agĩkoretwo akĩmũgereirie mathĩna maingĩ mũno thengia wa kũrĩa magĩkoretwo makĩrutanĩte gwa kahinda ka mĩaka 15. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu ũrĩa ũrakĩrĩkana atĩ nĩye agĩkoretwo agĩthũkia kĩhiko gĩa Samido na Eddie Nderitu, nĩ agĩkĩonekanĩte ndaragĩkorwo akĩhũahũa na ndaragĩkorwo akĩmaka. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũhoro ũyũ ũkiumanĩte na harĩa cambĩki ũmwe agĩkorirwo akĩandĩkĩra Karen Nyamu ndũmĩrĩri ĩmwe nditũ mũno, harĩa agũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe agĩkoretwo agĩka ma gũgĩkorwo akiuna kĩhiko kĩa Eddie Nderitu o hamwe na Samido, nĩ agagĩkorwo akĩmarĩhĩra. Shabiki huyu agĩkorirwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Unafurahia kuvunja ndoa ya mwingine, you will pay one day and remember curse hukua your generation. Be careful wakati unalilisha mwanamke mwingine, your time is coming, be ready to face the same same situation. This is so disrespect." Nake mundu ũgwĩtwo Karen Nyamu ndanamũiga thĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Hii ni ujinga yenu, kwani mimi si mwanamke na watoto wangu si watoto? The real evil woman is not me." Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu agĩkiuga atĩ ona thengia wa gũgĩkorwo agĩikĩrio mĩario na gũkĩrwo atĩ nĩ agĩkoretwo akiuna kĩhiko kĩa Samido o hamwe na Eddie Nderitu, agagĩkiuga atĩ onake nĩ mũtumia na ena ciana na mũndũ ũgwĩtwo Samido, na koguo onake nĩ agĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo ena mũthuri wake. Rĩu rĩ, tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ĩgũgĩkorwo ĩkĩrĩkĩra mwena ũrĩkũ? Nĩ twetereire tũgĩkorwo tũkĩona kana Samido nĩ agũgĩkorwo agĩcokia maya mothe, na nĩguo ũgĩkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro o ta ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩyumĩria, nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe haha thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, njata ya rũrĩrĩ. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.